Iroreri wa Kameme Tv hawa yuga kunyita ugeni thiini wa tafarira itu ya muthenya wa Jumamothi tafarira ria twendete tafarira ria twitaga tafarira itu ino ni tafarira ya kunyihia hwae ari Jumamothi ya kirathimo na ngehoka na watinda thayo na kuria uma miaramano-ini yaku maundu maria mothe gwikaga ni magacira tondu Ngai witu ni aritha ngugeithia haria hothe mugikuyu uri bururi wothe handu hothe mugikuyu atamburukite kuma Kirinyaga Kirimbirũirũ ona mutamburuko wa Nyandarua na ngehoka inyui na family yaku muri na thayo wa kuigana ari muthenya wa Jumamothi umuthi ni gutucemanagia tafarira-ini itu iria twendete ya kunyitanirira ya kwaraniria ya gutugana gwika maundu matha ona ningi haria twaranagiria tukamenya niki tungika nigetha umwe witu atige gukorwo ari thi ino ikoretwo iri tafarira iracenjia miturire ya andu guku gwa Kameme TV ne ikoretwo iri tafarira iratuma maundu ma andu macenjie ni amu muoroto witu ni andu maikare wega andu othe makorwo mena gikeno kiiganaine riu gagikwira karibu sana nigetha ngwire maundu na megucoka maikare tafarira-ini iria ikurehagira maundu ma urimi haha twaragia no twarie maundu ma urimi no twarie maundu ma uteti gukoretwo gwithie tena maria mahiuhitie maundu no muno tuona maundu ma umundu nimo tugwikirira mbere tukoretwo na tafarira ya mwanya muno na muthenya wa Jumamothi ino yathirire ni twari na tafarira oro haha iria twakorwo tukinyitanira na rugano rwa muini twendete witagwo Karaoke ni afatarite uteithio witu na njira nene muno ni amu ni turenda arugame ringi na hota gwitwara ringi rukoretwo rugendo runene rugendo rwa kieha rugendo rwinaguo ona rugendo rwa maithori ruria akoretwo akigerera miaka 16 akomeire uriri thutha wa kurehe tafarira iyo andu aingi ni maronire ni wega tukorwo tugicokera rugano rwa Karaoke uria agereire moko-ini maruo na thina na ruo ruu nginyagia umuthi rumutuirie uriri ni akoretwo agibatara uteithio witu mwiroreri wa Kameme TV na ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria maheanire indo ciao Jumamothi nigetha tuhote gukinyia haria arenda no kwa munyaka mwega kana tari mwega tutire turakinyia kiria arenda nigetha ahote kumagara na nigetha akarigitwo kana agethe urigiti makiria haria arendwo na kuria gubatarainie nigetha mutumia ucio etware ringi mwiroreri wa Kameme TV hindi wengi haha ni atutariirie mathibitari maria thiete na riu kuria uteithio wake wonekete Karaoke ameririe ihindi ria thamaki riria atoĩ riratuma athinjwo kuma mumero nginyanda na ona atari arahona agicemania na mutino wa barabara uria wamunire munyiginyigi ni utwitaga na githungu spinal cord na riria aunekire spinal cord Karaoke ni atwikire wa gukomio uriri na nginyagio muthi miaka 16 Karaoke ndari eherera ruo rwa gukoma uriri wendo wake na hiya akiyaria tafarira-ini ino ni yaririe akiuga korwo eona ringi akihota kwirugamia ona korwo eguthie na miti one arugamite augire ndari undu aregete mwiroreri wa Kameme TV nitugucokera tafarira iyo na njira nene muthenya wa umuthi tucokere rugano rwa nigetha aria mataruonire ngoro ciao ikinyanire na meheane nigetha tukinyie haria arenda thiini wa tafarira ino nitugukuhe namba iria irahuthika nigetha tunyitirire Karaoke uguo mwiroreri wa Kameme TV leke tunyitanire na rugano rwa kieha rwa muini witu witagwo Karaoke mwiroreri wa Kameme TV riu nie ndi haria aturaga na aikaraga haha niho ndamukora ahurukite na nigetha tunyitanire hamwe nake na nie ndarora nyumba ino aikaraga ndirona mutumia uyuritwo ni mwihoko ndirona mutumia wina matanya mega mamukonie ndarora guku ni ndirona kwandikitwo na ngwiciria mwerekereria waka wa kamera ni ari kuonia ngona andikite declaration cia bata muno ngona ngiandikite ni njui no ngathie ringi I will walk again Mark 10 verses 27 with man this is impossible but not with God all things are possible ngona ngiandikitwo weeping may endure for a night but joy comes in the morning eno ngina ngona yandikitwo heal me O Lord and I shall be healed save me and I shall be saved from you are the one I praise ngona ngihari yandikite I know that my redeemer lives
Iran igene nyingi ciandikitwo haria, I will not die but live to proclaim what the Lord has done. I can do all things through Christ who strengthens me. Nĩ mũtumia wĩna matanya manene na mwĩhoko mũnini. Reke tũnyitanĩre na rũgano rũrũ na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa ũririkane. Ann aikarĩte haha mĩaka 16, nĩ ithuĩ akoragwo arorete igũrũ, nĩ ithuĩ arĩ na ariũ a nyina. Ũguo wĩge thimũ yaku wega tondũ nĩ ũĩ ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũmbanagĩra gathĩna gaitũ na tũgatiga gothe nĩ twakaiganania. Ann, sasa ũkoretwo atĩa? Ndiakũmicĩte mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Na nĩkĩo ndauga no nginya njũke. Kwerwo atĩa? Kwĩ kwega. Jesũ nĩ mwathani. Ndĩna thayũ. Despite maũndũ. Ngoro yakwa ĩna thayũ. Nĩakũmenyereire? Nĩamenyereire. Ndĩrenda ũrore mwĩroreri wa Kameme TV haha ĩ. Ũmũgeithie tondũ nĩ marakũmicĩte mũno na maranjĩra ndĩgĩgwethe. Nĩgetha njũke tũkĩaranĩrie nao wĩkĩre andũ aya mwĩhoko. Aya makoretwo na ihinda itũ, arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ, mamenye nĩ gũtuĩkanagio. Amen. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩndakũgeithia mũno o harĩa hothe wĩroreire tabarĩra ĩno, na ngakwĩhokera tha cia Ngai ikuigane no tugi wa Ngai ũkũigane. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwakwa na Ngai witũ nĩ njonia gũkũhe kĩĩrĩgĩro na mwĩhoko. Mwĩroreri wa Kameme TV, Ann Kariuki nĩwe ũkũinĩire rwĩmbo rũĩkaine mũno, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, na nĩ tũkũmenya nginya gĩthima kĩa rwĩmbo rũu kiumĩte kũ. Ann, gĩtũmi kĩa wandĩke maũndũ maya mothe rĩ, wandĩkaga nĩkĩ? Nyandĩkaga nĩ tondũ nĩ nyendaga gũikara ngĩririkanagia kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩheaga mwĩhoko, na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩndũragia, tondũ maandĩko manjĩraga atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo ndehũgũra na gũkũ ngona kiugo gĩkahe hinya, ndarora mbere ngona kiugo gĩkahe hinya, ndarora mwena ũyũ ũngĩ. Koguo kiugo kĩu kĩa Ngai ndĩkĩandĩkĩte ta ũrĩa maandĩko maigaga atĩ twandĩke cioneki citũ na namba nene. Rĩu koguo nderorera, ona ngoro nĩ ngũrĩtwo nĩ mwĩhoko, ona ngoro ndigũthomaga kĩrĩkanĩro, ndona kiugo kĩu gĩkanjĩkĩra hinya, ngũiguaga ngĩũrwo nĩ hinya, ngagĩa na hinya mwerũ. Ũguo wĩikaraga we rĩu haha ũrĩ ũgĩcũranagia ũhoro wa wega wa Ngai, maũndũ ma wega wa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya. Andũ maroragio tũire kũ? Niĩ ndũraga haha mũthekie Ngai, na nĩ ndũrĩtio nĩ mwathani, tondũ njugaga tiganie tha cia Ngai niĩ ndirĩ ho, ndingĩrĩ ho, na nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndarora rũgendo rũrĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte, na ndona ũrĩa andũ aingĩ makoretwo maumĩte thĩ ĩno, ngona ti kwagĩrĩra. Nĩ tha cia Ngai na nĩ menyaga Ngai ena mũbango mwega, na ndũrĩte haha na mũbango wa Ngai. Koguo ndũrĩte o haha na matukũ macio mothe ngoretwo haha njetereire mwathani. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngwenda twambe tũikĩrie hanini, rĩu tũgĩcoka reke tũke tũmenye Ann nũ, Ann aciarĩirwo kũ, hihi Ann ekorire gĩtanda-inĩ. Niĩ ndaikia maitho nĩ nguonete mbica cia mũndũ mũgima agĩtwara, tũke tũmenye nĩkĩ gĩatũmire atũre aikarĩire gĩtanda kĩu na mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo atĩ Ann nĩ arĩũkĩra haha. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya kũnyihia hwaĩ na guka wa Nairobi, ndũkenyenyie mũtambo. Tuko na Black Friday, crazy deals, crazy offers, crazy discounts, crazy... Wow, how sure? 7 bikes in 7 days. Yani, duthi saba siku saba? Yeah. Monday? Mini Monday and an auction bike. Tuesday? I am Tuesday and I'm auctioning a bike. Wednesday? I'm Wednesday. Yani, ladies night and nauza bike. Thursday? I'm Thursday and I'm auctioning a bike. Friday? Mini Friday yani furahi day and I'm auctioning bikes. Saturday? I'm Saturday and I'm auctioning a bike. Sunday? I'm Sunday, fun day and I'm auctioning a bike. Na auction zinaisha saa ngapi? 9 p.m. Yani saa 3 ya usiku kila siku? Yeah. Unagoja nini? Igia M-Pesa pay bill 777-892. Account number, weka bidi yako ya chini na unique kwa amount 20 Bautu. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Big, big,
Bid now. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 77892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Amika Sacco rĩu nĩ magacĩrithĩtie tungata makĩria na njĩra ya kũruta kandi cia ũmemba nĩcio Amika Visa Card. Kandi ĩno ĩragũteithĩrĩria kũruta mbeca ATM-inĩ o yothe gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, o hamwe na kũrĩha indo matuka-inĩ ma supermarket, petrol station kana mĩtambo ĩrĩa mĩtĩkĩrie. Ha ũhoro makĩria no ũhũre thimũ namba 0729 333 444 kana ũcerere rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe. Amika Savings and Credit. Plan smarter, live better. Gothi nĩyo kĩambĩrĩria gĩa kũmenya mũndũ, na wĩna ngothi njũru ndũkoragwo ona wendo wa gũcemania na andũ. Ngothi ũthiũ ona kana ya mwĩrĩ, rĩu kĩhonia nĩ kĩoneku gĩa gũcokia riri waku, ũnyoroke ũhane wega, nogi na gĩkeno ona riri rĩngĩ. Fetchi Organics mena maguta mothiũ, mwĩrĩ ona njuĩrĩ, kũrĩ njuĩrĩ ĩrĩa ĩtuĩkĩte ona kana ũkagĩa kĩhara wĩ mũnyinyi. Ndũgaikare na thundo rĩngĩ. Fetchi Organics nĩ maguta mathuthurie na makahĩtũkio na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ namba 0111 382 118 kana 0769 507 696. Fetchi Organics. Your skin is your signature. Mithondeke rĩu. Maisha yamekuwa magumu kidogo, lakini tumejizuia vile tutafanyaje, na hili janga lililetwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maisha kwangu au kwa watu wote ni mabaya saa hizi. Kwa uchumi umedorofika, hakuna uchumi tena. Hakuna kazi, sasa ni kusuka fika hapo tu. Na haya yote imefanikishwa na kampuni ya Lotto kupitia wakuu wake. Watu ambao wako hapa wote wameshukuru hicho chakula, na bado tunawaombea mtuletee chakula kwa sababu ya nihaba ya corona. Na wapongezi sana watu foundation kwa kutuletea chakula. Asante kwa hiyo Lotto ni ambayo nimepata. Na shukrani sana. Na asante sana katika Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mwirori wa Kameme TV, welcome back. Wewe uranyithane hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ kũnyihia hwaĩ na guka wanyu wa Nairobi. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagira harĩa ũrĩ, tũgoka harĩa ũrĩ, tũtwarĩkanĩire Gĩkũyũ tũtũrie wendo, mboco ya gwathĩ tũkenyũrana. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kwa Ann Kariuki, mũini witũ arĩa mamũĩ na arĩa matarĩ mamuona kana kũmũmenya. Ũyũ nĩwe Ann Kariuki ũrĩa watũinĩire gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, na no tũrĩmenya rwĩmbo rũu ruokire kumĩra ha. Na mwĩroreri ũguo ũrona Ann akomete hau mĩaka 16, hau nĩho Ann atũire. Auma hau no aikarĩire ngari ya magũrũ akinye haha gĩtĩ-inĩ kana aremwo acoke o haha. Haha nĩho mũciĩ wake, no nĩ atũbataire makĩria. Na ta ũrĩa twĩkaga pay bill ya kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria Ann Kariuki nĩ 390,730. 390,730. Account name no wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha nake arora agakũhoyagĩra agĩcokagĩria Ngai ngatho. Ũcoke o ũrĩa twĩkaga kĩrĩa kĩ hau thimũ-inĩ yaku, kana nĩ ciringi 10 kana nĩ ciringi 20. Ann nĩ atũbataire na nĩkĩo tũkire haha. Pay bill nĩ 390,730. Account wĩkĩre rĩtwa rĩaku kana wandĩke rĩtwa Ann, macio mothe nĩ mekũmũkinyĩra. Reke tũmenye Ann, we waciarirwo Ndiaciarirwo hano. Waciarirwo kũ? Ndaciarirwo Limuru. Ndaciarirwo Limuru, itũra rĩtagwo Mũrĩngĩti. Gĩcoka tũkiuma tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Thika. Na ngĩcoka rĩu ngĩũka na gũkũ. No ndiagĩciarĩtwo hana ũhana. No gũthomeire Thika?
primary school na maisha maku ma unini ni mahana maisha makwa ma unini mari mega ni tondu ndiari na thina wa mwiri ndaciaritwo ndi mugima ta ciana iria ingi uria cigoragwo ciri ngima na ngithoma wega ndi mugima primary secondary ndi mugima na nginya ngiingirira uhoro wa kuina ndiri o mugima itari na thina wa mwiri koguo nie ngurite ndi mugima na mauru maku mothe wewe korire urio mundu mugima na ningwenda tuherugano an okire gwikora haha ari atia niä gwä kora gwakwa ndä haha gä tandä-inä kana itekuhota gwä twara rå gendo rwakwa rwambä rä irie mä aka ä hä tå kangä te yambä rire 205 hä ndä ä yo nä guo ndambire kå gä a na må tino wa mbere wa kå rä a thamaki ngathecwo ni hä ndä rä a thamaki na rå gendo rå kä ambä rä ria hau rå gendo rwa mathä na ndio ni winite asa kuina ndio ucemania na mutino no wainite ni ndainaga no wainaga ni ndainaga na ni ndahunjagia riu koguo ona ngioka kugia na mutino ucio ri nie ndakirio o maundu-ini ma mihango-ini ya utungata na riu ndakigia na mutino ucio niguo ndacokire ningi 206 ngigia na mutino wa barabara riu ngigituika tatuhe rugano rwa haha warira thamaki ri was it on a normal day kwari muthenya wokirite atia gwokirite kwi muthenya mwega tondu muthenya ucio ni ndirikana kwega kwari ona Thursday na muthenya ucio ndeharagiria ndendaga guthie kuhunjia the following day kundu gwitagwo Thage-ini na guku Nyeri koguo ni ndokira ndanjia kwihariria uria mundu anjagia kwihariria kuthoma Bible na ki ngihurirwo thimu ni arata akwa makinjira tuthie ngamonie kwa Kameme nigetha mathi makatangathithie kihunjio na mari nakio na guku kundu gwitagwo Kiganjo ni rira ndathire twakirikia maundu macio ni ndi mugima itire handu harandura riu tukiarikia maundu macio tugithie kuria lunch riu iriro-ini kana ihinda riu ria kuria lunch hau ni huo riu mutino wa ngorereire riu ukiria thamaki na hau waria thamaki ni wonire ta he undu munene wahanika kana wacoke urie ni ria mbere ndionete tari undu munene wahanika tondu na ndiendaga gwiciria ati uria ndiraigua niguo kuri koguo ni ndambite kugia kuingira in a state of denial tondu ndirenda gwitikia ati uguo ndiraigua mumero na ndiendaga kwira ndaigua nginya ndina guo ya kwira yangi uria ndiraigua no finally thutha wa kugieka ndio wiki tekwenda kumera ni ndonire riu ni nguga na riu ndamerire gukigeria gugicario ngiamba ndamera makiamba makira andu a mukawa na riu riria twakirwo gerie giki gerie ngima gerie ndu hathie kindu kiaingira kiatonyaga riu koguo hindi yo ndembaga kwithikiriria ri mumero wakwa ni wambiriirie kuimba no nie ndiamenyaga tondu riu kahindi gathecire no ndirecire tari o kaundu kanini no riu gatheca na karega no nie ndirecire no kohi ni kaundu kanini koguo no gatindikwo itha ni kindu no horo ucio thire rugendo rukiambiriria hau rurito tondu ni karega ndigwa hatiri kindu kiraingira na riu ona manjira uria tugerie giki kiarema riu nie riu gwakinyire handu ngituika riu ni ndatukanirwo na ngiuma hau tukiumania na andu arata akwa tukiumania hau nie ngithii gucaria uteithio no kuria guothe ndathia gucaria uteithio pharmacies guthii kurora kana mari na first aid kana no kuri first aid ungiheo no gutire handu ndateithikire riu thutha ucio niguo ndagicokire ngithie na thibitari ya friend of mine akinjira hindi yo ndirahota kwaria thauti ni yurire na ni ndirigua ona gutire kindu ngihota kumeria mumero ndirigua ukingitarite biu koguo ndiahotire kumeria ona nginya mata na hau niho ndanjiriirie kumaka na ngiona ndi hatikaine na hindi yo niguo rira ndanjirie kuona ndiraruta mata mena thakame undu ucio riu niguo wanjikirire kiha biu na ngimenya ti kwega riu koguo hau niho ngoro yakwa yanjirie kumenya undu uyu nduma muhuthu uma munene na hindi yo ngoro yakwa ikicokia meciria na thutha ngembie kwiyuria why the throat niki giatuma na rucio ni ndirathi kuhunjia muini na guhunjia ndatakwo throat niki na rucio ni ngathi kuhunjia riu undu ucio ugithinia muno riu ngenjia kuona uria itakahota guthi kuhunjia tondu thauti ni ndaigua ndiraruta thauti tondu no ria wanjirire thi thibitari wa insist ire thibitari ri
ndamuhurira thimu ona ndangĩiguire ona atia so ru ndamutextire ngĩmwĩra nĩ ndameria nĩ ndathecwo nĩ kahĩndĩ akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ in fact ona nĩwe wandwarire thibitarĩ rĩu ndathiĩ thibitarĩ ndahũrwo mbica gĩkĩoneka ihĩndĩ harĩa rĩrĩ rĩkĩranĩtie mũmera across rĩu process ya theater rĩu ĩkĩambĩrĩria rĩu gwatuĩka haha wameria ihĩndĩ I can't imagine nĩguo ndĩ mũrata wa thamaki gwatuĩka rĩu no nginya ũthiĩ theater hĩndĩ ĩyo wĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ndĩ Masaba Masaba hospital rĩu gũgĩtuĩka nĩ ũkũingĩra theater ingĩra nĩ ngũingĩra theater na hĩndĩ ĩyo we ũrĩ ũcawa nginya magũrũ nĩ ndirĩ handũ hangĩ tiga rĩu no mũmero niĩ ndirĩ handũ hangĩ no nĩ ndanjĩtie kwanjia gũtuĩka unconscious ngwĩciria o ũrĩa ndathiaga ngĩblindaga tondũ thakame yaikũrũkaga na nda that internal bleeding rĩ nĩ yatũmĩte nyambie nginya kũhana mũndũ wanjia gũtuĩka unconscious so rĩu rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũthiĩ theater rĩ rĩu niĩ maũndũ marĩa mothe manjĩra gũtirĩ ũndũ warĩ positive tondũ manjĩrĩte consent form ndareherwo rĩ ngĩona ya mbere ndahota ingĩthiĩ theater ndahota kũ-lose hearing no njage gũcoka kũigua no njage gũcoka kuona na no njage gũcoka kwaria na no it can result into death in case of anything so ngĩona maũndũ macio mothe hatirĩ ũndũ ũrahe mwĩhoko no ngoro-inĩ yakwa nderaga Ngai niĩ Mwathani nĩ njũĩ niĩ ndarĩ na wĩtĩkio atĩ niĩ Ngai niĩ ndigũkua ona kũngĩkinyĩra maũndũ maya mothe nĩ marero niĩ ndigũkua na ndikũhũra maitho maũndũ macio mothe ngĩregana namo no finally ndagĩthire theater ndathiĩ theater makĩgeria makĩremwo makiuga theater ya thibitarĩ ĩyo makĩremwo makĩniriba Kenyatta so magĩta ambulance magĩndwara Kenyatta rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nduĩkire unconscious rĩu ndathi Kenyatta rĩ makĩambia rĩu ningĩ kwambia manjambire kũruta thakame no kahĩndĩ gaka rĩ matirĩ ngĩamba gũcemania na andũ mataramenya exactly what they are doing koguo makĩgiagiũrana naniĩ magĩcoka ningĩ ngĩribayo kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi Women's ningĩ ndatwarwo kũri wacionera ningĩ monire mbica ciakwa makiuga kesi ĩno tũtingĩhota twarai mũrwaru M-Pisha kana Nairobi Hospital ngĩtwarwo kĩrĩa M-Pisha rĩu acio nĩo mamanĩnjire hĩndĩ ĩyo twarĩaga lunch kĩndũ thaa 8 no ngĩkinyio M-Pisha arĩa mandwarire njĩragwo ndakinyĩrwo kuo kĩndũ thaa 3:30 ũguo cia ũtukũ so the whole day nĩ mateso macio mothe ndakigereire rĩu acio nĩo mamanĩnjire tondũ njĩragwo operation yatekire 5 hours 45 minutes na Ngai agĩgĩteithia no nao no maigĩte ndikaria no ihĩndĩ nĩ rĩaumĩra M-Pisha M-Pisha nĩ mahotire kũruta ihĩndĩ M-Pisha nao rĩ nao magĩthiĩ rĩu nao makĩona no nayo very also an emergency case na gũtiarĩ na nginya ENT specialist koguo arĩa marĩ ho general surgeons acio nĩo mandwarire theater so rĩu mandwara theater rĩ also nĩ makĩndangĩrire na no nao nĩ makosire problem ĩngĩ ĩrĩa ĩtũmaga nyue ndawa nginya mũthenya wa ũmũthĩ cia mũmero mwĩroreri wa Kameme TV Rajitu nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa matũmĩte akorwo akĩnyua ndawa nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũkenyenye mũtambo tũgĩcokeria nĩ tũkũmenya auma thibitarĩ rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ akorire na nginya accident yake ĩyoka gũcemania agĩthiĩ kũ kana akiuma kũ uririkane paybill number ĩrĩa tũranyitĩrĩra nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 390,730 390,730 account name no wĩkĩre rĩtwa rĩaku no wĩkĩre rĩtwa rĩake ũcoke ũrĩa Ngai agũkũhotithia mũtumia ũyũ tũtuĩke mwĩhoko wake ũtukũ wa ũmũthĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tũranyitĩrĩra nĩgetha athiĩ na mbere na kũrigitwo na paybill number yake nĩ 390,730 390,730 account ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku naguo amount wĩkĩre ũrĩa ũkũigua ngoro yaku ya kũhotithia nĩgetha mũtumia ũyũ tũmũriũkĩrie na tũmũcokerie mwĩhoko wake ũrĩa akoragwo naguo ũrĩa ngwĩrire nyũmba ĩno yake yothe andĩkĩte na karamu verse cia Bible cia kũmĩrĩria mũndũ ona niĩ mwene ndona Ngai anjiguĩrĩire tha na njĩra nene mũno na tũgũkinyĩte rĩrĩ nĩ rĩu nĩ wauma theater ihĩndĩ nĩ rĩauma ihĩndĩ matiarĩrutire makiuga atĩ nĩrĩo rĩrĩ
no damage ire yekite niyo ya prove ati ihinde riu fine ngwiciria ni kigio giki ndagirwo thiete ici ri kahinde gagikuruka koguo gaikuruka ri gagithiecaga nda haria gathire ri tondu thutha wa operation ri maingira nda ni monire handu haimbu marora makiruta kanyama magithima nigetha marore niki kiimbu magikora ati ihindi riria ri riukire ria seto hau ria kate ria thio ni acid riu nikio makorire handu hena kauimbo uguo thengia wa guthinjwo mumero no acokire githinjwo nda riu ndui maikurukire kinya nda koguo it was yari wira muritu kuriruta uguo macokire riu maikorane no riu nimekuruta wimbo uria riu kuma hau gwituika riu ningi ni kuhonia nguraro kuma hau riu ni ndikwaria ringi thauti ni urire tondu riu ni ndakiritwo ni nderitwo ono ngoro ni ngoro yakwa ni yarekaga ndari na mwiheko tondu aragia atiriri ngai ndate thauti ri ndaga ukanaria ringi ri thauti ino niyo nyinaga nayo thauti ino niyo njehunjagia nayo ngahota atia gutungata ringi so ngoro-ini yakwa ni ndaregaga ati ndikura thauti no ni yorire no riu gutiari undu muritu ndiiguire undu wari muritu ta kuigua ati ndikaria ringi ono ngoro ndiakiiguire muthenya ucio kana ucio ngiri riria ndacokire kwimenya ndacoka ndakora ndire na thauti uhoro ucio ni wa ndituhire muno ndageria kuruta thauti ndingiruta ona nginya miheho na ni ndagereire ihinda irito muno na thina ucio wa mugongo wa mumero ni wandwarire ihinda iraya itekumenya kana ni ngaria kana ndikaria na no manjirite wagire thauti miaka igana eke tuge kuma 2025 ri ndambirie guka kwanja na kuhota kwaria tumiheho 209 niguo ndajirie kwa miaka ena we ndwariirie mundu itekumenya andu magate mwihoko ndagitari ni manjirite no ni ndiatete mwihoko to ni ndari na kirigiro ati muthenya wa mithenya uri itamenyaga ni uriku ni ngaria ringi na ni ngaina ringi koguo ni ndaikarire na mwihoko na kirigiriro ati kana ndirarie kana ni ndirarie ka uria wothe kwerirwo ni ndari na mwihoko koguo rugendo ru ngiruthie na undu wa gwitikia na ogitirifu-ini kiu ngai no aheaga nyimbo koguo ndahota ngaciandika no maugite ati ona matu no more kana maitho matiatwikire affected matu dinora maitho dinagia na thina ono ngoro thutha ucio ni ndacokire ngigia na thina wa maitho ngiaga ngikorwo ndirona completely for 2 days but just for 2 days no ndiacokire guthina ringi ni maitho koguo thutha ucio riu niguo ndakigera ihinda riu iritu itangihota nginya kunywa mai ati ona ndaima thibitari even after a month ni ndi kindu giakirire kanua ni nginya mai ndaheagwo na gaciko karia kanini ga cai na ni drop no drop yo nginya kuingira mutheki ngire kiengwire gukorwo wi mugima mwiri ni ngai ona gukorwo ati no urie kindu na kingire mumero na kingire kiharuruke ugue kinda menya ni ngai I don't take anything for granted tondu ruo ruria ndagereire na noguo rutumite ona umuthi utoguo ngukwirite hau kabere ati nyuaga ndawa nginya muthenya wa muthenya tondu wa muthenya ucio ni undu wa mumero na ndakiuma hau tigo o gitirifu-ini kiu ona itahonete haha utahonete ri tatuhe muthenya uyu woka gucemania na mutino wa barabara mutino wa gucemania na kugia na accident ya barabara ri ndari matatu-ini hindi uri ona thina riu uyu waku uragerera ndiri ndirahona ndiri ndiraria na hindi iyo ndathiaga kuona my aunty wari murwaru na niguo ndagire na mutino wa barabara na riria ndagire na mutino wa barabara ngikiguthwo spinal cord ndio mutino wahanekira ku wahanekira Thika Road na kumagia hau riu already ndiahotete ndiaumagaraga kuma thina wa ihindi ndiimagaraga tondu no igwa ndikire murwaru riu ningi accident nayo yoka yanyonjia biu riu ndiguthie ndikihota gwika undu hindi no weka accident ni uguthie ni ugutwarwo thibitari ndatwarirwo thibitari
to ndatwarirwo Thika tondu mutino wakihanikire Thika wahanikira Thika ngitwarwo thibitari ngigitangirwo gicoka ngirwo riu ndwarwo thibitari nene kundu ngwikwo scans cia MRI na CT scans nigetha cionanie uria ngihuana ndagithie riboti ira ndanyitire ya mbere yari ndikahota gwitwara ringi ngigituika ndi damaged spinal cord na ndingihota gwitwara ringi gikiadimitwo thibitari na admitro ku Kikuyu hospital ngigithondekwo gicoka ningi ndaima gicoka ningi ngihirwo ngitwarwo Nairobi Women's Hospital ningi ngithondekwo kuo ningi ngiuma gicoka ningi ndoka ndaikaranga ningi ngithie na mbere na kwihirwo ngithie Nairobi Hospital so nithiurukite mathibitari muno na ningithondeketwo no gutire undu wa nguthire ta kuigua ati nie ndihota gwitwara na maguru makwa in fact ona hindi yo nginya ona muoko ndiri kindu ingianyitire tondu nginya mwena wa naiguru wari paralyzed koguo ndiri kindu ingiahotire kwinyitira na Ngai mwega Ngai ni mwega tondu ni ahonokirie kuma gikuini na ngakenera Ngai ni tondu ona kwahanika mutino ucio Ngai ari na bata nani anike anduragia muoyo na haha gacagacaine ka mutino na thibitari niho riu woka gucokeria thauti asa mutino ngiona ndiaragia ona thegi ona mahinda maya mothe ndiraikara back and forth kuma thibitari kuinuka uguo ndiaragia no riu hindi yo niguo ndageragia no ndirathondekwo ona mumero no ndiranyua ndawa na no ndiragitikia Ngai ati muthenya umwe no ngahota gukiaria riu koguo riri mutino riu murimu wajihira fiuri niguo riu ndakiremererwo fiu treatment ya guku Kenya yarema na majira matiri ndungi mangihota kunjika tondu problem iria yari nene ni ruo na no ikoregwo ruo challenge nene ona muthi uyu na ona hindi yo ndagia na accident toro wakwa ukiura nginya muthi uyu ni ona toro ni ndariganirwo ni uria mundu iguaga etoro tondu nerves ciakwa ni ciatuikire affected iria ikontrolaga toro so riu ngigia na issues maingi ngakorwo nginya riu ni ona ngi affectwo bladder riu koguo ndokire accident yokire na maundu thina maingi muno mwero wa Kameme TV turacokereria nigetha ana akiakorwo ikiria riu rukoretwo rugano na rugendo runene muno rwa an na thengio maundu macio mothe kuhanika ndari akua ngoro muthenya ona umwe tareke tugicokereria tuke tumenye rugendo rwa an rwa guthie India na mabururi ma nanja rwakorirwo rugithia atia na maundu maria acemanitie namo ni undu wa mathina maria acemanirie namo no ririkane turanyitirira an kugera pay bill number 390,730 account wikire ritwa riaku tucoke kiria kuhotithio ni Ngai nikio turaikiria an nigetha athi na mbere na urigitio wake tugitanyaga maundu manene maria etikagia Ngai na tugwitikia hamwe nake witikio cio enaguo guku ni gwa Kameme TV tafarira ekunyihia hwai na guka wa Nairobi mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Kwa mtu mmoja kuchukua chembe na kukonga bibi yake wakati walikuwa wako wanapalilia viazi. Mudrume umwe kuraga mutumia wake mwena wa Kuresoi kaunti-ini ya Naikuru na gucoka kugeria kwiruta muoyo no ahonokio. Kufikia tarehe 7 sisi sote tutaondoka. Ngwataniro ya manathi guku bururi-ini kuga mubango wa kugoma tariki 7 mweri ukite ndutiritio agikorwo thirikari ndigutangikira makaya mao.
Ciana 18 kunyitikana mwena wa kahawa sukari mari miago-ini ya unyui wa njohi na mitugo enge. Mutugo uyu ukionekana guthie na mbere na kwihiriria matuko-ini maisha ikuhi. Na tuli na riboti ya uria kambuni imwe thondekete macini ya mwanya iria irateithĩrĩria hari guthara thakame iria ĩngĩanangĩka. Karibu kwenye soko ya How Low. Tuko na crazy offers, crazy deals kwenye hii soko ya Black Friday. Imagine 7 bikes in 7 days. Saturday, tuko na bike. Hi, I'm Saturday. Wanna go out with your friends on a weekend for a road trip and you have no means of transport? Well, TVS has got you covered. It has 150cc and has one more space for another person. Hata wewe, unaweza bebwa. Nani mimi? Sindio? Like serious? Yeah. Ala, ingia twende. Oh my. Unagoja nini? Ingia kwa M-Pesa pay bill 77892 kwa account weka bidii yako unique na yashini, kwa amount weka 20 bob peke yake. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Now. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na How Low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 77892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? When the schools shut, the textile sector came to a halt. We have a workforce of over 300 people that we need to support, and the orders were just cancelled overnight. If we had not gone into PPEs right now, we wouldn't be having this opportunity to tell the story of how Equity helped the local sector by procuring locally. Basically, 100% of PPEs were being imported. I don't think a single local textile industry had thought of manufacturing PPEs. So with Equity coming in, we were able to retrain and repurpose a lot of our labor force. And on top of that, we hired an extra 50 to 100 people when the orders got a bit higher. What the local manufacturers achieved, it shows the Kenyan spirit. We were there to protect our front line, which was helping fight this pandemic. And not only did we fight, we made it a product that meets international levels. There's a lot more that we can do locally. Let's explore and let's see what we can do. It's always a full house this season when the family comes together. To reconnect. One thing we do, we watch GoTV. We love it. It's all about making the holiday special. For the kids. That means keeping the GoTV subscription active because they love it. GoTV is everyone's favorite place this festive season. Usimiss out. Get GoTV decoder kwa shilingi 1999. GoTV. Love it. Asante sana. Kama ni Ijumaa nyingine na bila shaka tunakuja kutatua angalau changamoto kidogo. Tuko maeneo ya Thika, maeneo ya Kiadutu, watu wa kutoka maeneo ya Kiadutu slums ambao tunataka kuwasaidia kidogo. Tuko na chakula ambacho tunapatiana siku ya leo, angalau tuone kwamba tuko pamoja na kila kitu kiko sambamba sankule. Kabla uingie, tunafuata maagizo ya serikali kuhakikisha kwamba tunajikinga dhidi ya virusi vya corona. Unafika pale, una sanitize vizuri, umecheki nikisanitize, alafu kutoka pale pole unasonga mbele, alafu unafika pale unapata huyu jamaa ako na kijikaratasi. After social distancing hapa nje na verify kuwapanga hapa ndani ndio kuwe na utaratibu ufao. Zaidi ya watu 250 leo watapata usaidizi kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka kwamba hii ni mara ya pili, yani edition 2, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa kule maeneo ya Kariobangi South, tukatoka kule, leo tuko hapa maeneo ya Thika. Majukumu yangu ni kuhakikisha wale wote wanaingia hapa ni wale ambao walikuwa wanafaa kupewa msaada ya leo. Ninashukuru sana na niko na furaha kubwa kwa sababu ya vile mmeweza kututembelea na kuweza kutupatia chakula. Kuna wengi ambao hawakuweza kutukumbuka, lakini nyinyi mmetufanya tuwe watu
wa maana kwenu na kutuweka katika mawazo yenu. Twashukuru na tunasema mbarikiwe sana. Yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu, rahisi kama vile 1 2 3. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega, wigiritanie na Ginland Housing Development Company Limited. Aya ni endia mehotanĩirie a mĩgũnda mena mĩgũnda mwena wa Kĩrĩmambogo kilomita 25 tu kuma Thika taũni, ona mwena wa Juja Farm Athi. Kĩrĩmambogo 50 by 100 nĩ ciringi 150 nginya 250, na kuo Juja Farm 40 by 90 nĩ 220 o nginya 270, na mĩgũnda itũ yothe ĩna title deed. Andũ a mbere 20 arĩa mekũrĩha cash nĩ maratwarwo holiday Mombasa thikũ 3. Tũramaikũrũkia Mombasa na ndege tũmacokie na SGR. Hũra thimũ ĩno 0742 819 000 kana 0724252828, kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Millennium Petrol Station, Githurai 44, Kamete Road. Welcome back mwiroreri wakwa na wa Kameme TV, tabarĩra ĩno ya kũnyihia hwaĩ na guka wa Nairobi. Na tũrathi na mbere na direct rwano rũritũ mũno rwahanĩkire maica-inĩ ma mũndũ warĩ mũgima, mũndũ warĩ sawa, na rĩu mĩaka 16 Ann atũraga hau. Hihi no korwo Ann ona ndoĩ kana Gĩkũyũ nĩ gwakirwo farasi igeraga igũrũ, no korwo Ann ndoĩ kana ona kũrĩa kuma Westlands nĩ gwakĩtwo bara, nĩ tondũ haha niho aikaririo nĩ ndwari yake. Na tũgũkinyĩte haha Ann akorwo nĩ aringwo mũnyiginyigi bũrũri-inĩ, nĩ mang'eng'ana nake, rĩu gũgĩkinya handũ Ann nĩ kumagara. Ann wa manĩnjire atĩa gũbanga rũgendo rwa gũthiĩ India? Rũgendo rwa gũthiĩ India rwabandirwo nĩ arata, na we warĩ ũmwe wao. Nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio. Na andũ a family, andũ a wendi mwega na andũ a family nĩo mandeithĩrĩirie ũhoro wa gũthiĩ India. Ngĩthiĩ India rita rĩa mbere 2012, na ndathiĩ kũu gũkũ no aheo approval nĩ thibitarĩ. Na nĩo manjarĩria nginya thibitarĩ, nĩo manjarĩria thibitarĩ ĩrĩa ngũthiĩ, ndagĩtarĩ wa Nairobi Hospital nĩo wandũmire India. Na ndathiĩ kũu, ndathire thibitarĩ ĩtagwo Indian Spinal Injury Center. Ngĩthiĩ, rũgendo rwarĩ rũritũ mũno tondũ niĩ gũikara thĩ nĩ icio nene mũno, tondũ ndagĩtarĩ anjĩrĩte ndigaikare makĩria ma ndagĩka 15. Koguo gũikara thĩ ndathire na ruo rũingĩ mũno mũno mũno, na nĩ ndagĩthire rũgendo rũna tũgĩkinya. Twakinya kũrĩa ngĩkinya ndĩ mũndũ mũrwaru mũno, na ngĩkĩambĩrĩria gũthondekwo. Wiki ya mbere yarĩ matest, gwĩkwo matest na gwĩkwo atĩa, na manjĩka test ciria ciothe manjĩrire, report ĩrĩa maheire manjĩrire Ann, you never walk again. Ũndũ ũcio naguo warĩ mũritũ mũno, tondũ ũĩ we ũteithio waku rĩu ndĩragĩcia kũrĩa rĩ gũkĩrĩ kwahota kũgĩa na njĩra, tondũ makĩũĩkaine nĩ andũ makĩrĩ na ũgĩ mũnene. Koguo ndagĩciragia matanya marĩ ndathi kũrĩa rĩ Ngai no amateithie, mahũthĩrwo nĩ Ngai makĩke njĩra iria mangĩkĩhũthĩra mahote gwĩtwara. No riboti ĩyo rĩrĩa yokire nĩ ndaiguire ngoro yakwa yaritũhĩrwo mũno, no nĩ ndirikanaga niĩ nderire ndagĩtarĩ, niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, niĩ nĩ ngetwara rĩngĩ. How I don't know, when I don't know, no niĩ nĩ njũĩ nĩ ngetwara rĩngĩ. Nĩ twagire na debate tondũ ndagĩtarĩ monaga atĩ itaramenya ũrĩa ndĩroiga, no nĩ manjũrire, ndamerire niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa hoyaga, Ngai ũcio ngĩmahe story, niĩ ndiaragia na nderetwo ndikaria, na rĩu nĩ njaragia. Koguo Ngai ũcio wahotithirie kwaria rĩ noyo gatũma ndĩtware rĩngĩ. Akĩnjũria kohoyaga Ngai ũrĩkũ, Bible yakwa yarĩ handũ ta hau ũguo, ngĩmwĩra the God of the Bible, ũcio nĩwe hoyaga. Akĩnjĩra agĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka ĩtarĩ ũkĩnyũrũrio ũguo, no ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaiguire ruo mũno, ndoragia mariu marĩ nyambie kũrĩra, nĩ ruo rũrĩa ndaigua thĩinĩ wa ngoro yakwa narĩ hũcũke. No ndarĩkia ũguo ngĩra Ngai, ũndũ ũmwe njũĩ Mwathani, nĩ njũĩ ti ndiehonanagia, we nĩwe honanagia, na ihinda rĩaku rĩakinya, at the appointed time, Mwathani no gwĩtwara, no kana nĩ njage gwĩtwara kana ndĩtware, no ndĩriugaga wĩ Ngai.
Giririkana ciugo cia Shadraka, Meshaki na Abednego ati ona twikio imaini riri ria mwaki tutikuinamirira muhianano ni tuhonokio kana twage kuhonokio riu uguo niguo ndeikirire hinya koguo ngikara ngiheaga hinya ni ndagirire ruo ruingi muno ndarwarire mirimu itamenyekaga ngiambia kuimba mwiri ngiambia kuimba yani ngiambia kuimba nda mirimu yekwo test ndiramenyeka niki koguo ndagereire mathina maingi muno ngianjia nginyitwo ni murimu wa kuinaina ucio naguo kindwarithia ndageria gwikwo test ciothe hatire kindu kironania niki koguo ihinda inene ndahuthirire ngithondekwo mirimu iria ndadevelopire complications iria ndadevelopire ndakinya kuu riu thutha mutheri ngikianjia ndatanyaga ni guthondekwo bladder yakwa manjika test makinjira matiri undu manginjika koguo guikara uguo ihana na mathina macio so I'll live on medication gikigera rugendo runene kuu rurito ndaikarire mieri 3 no finally ndiumire njagirite ni ngicoka na guku ngirwo thie na mbere na kunywa ndawa na thie na mbere na kuona ndagitari yakwa ni ngicoka na guku riu ningi kuma 2012 ri rugendo rwa ruo rugithio rukingihaga 2015 ningi ndagitari akinjira andume ningi India riu ningi ni kwanja kwihariria ringi riu ningi ngicokio India 2016 ndathi kuu ni mageririe ngithi ku meciragia mekunjikira macini mugongo iregulatage ruo tie nine but iregulatage ruo nigetha ngatiga kunywa ndawa nyingi no na ndathi ndekirwo macini iyo ikirwo mugongo no irihuthagira battery ndichanjaga enja ya mwiri no macini thiini wa mwiri ikare macini ingikara 25 years icoke irutwo replacewo no ndathie ndekirwo macini yo ndarwarire to mamba gwikira trial ngikirwo wiki thikũ 15 ikiregana na mwiri wakwa ngirutwo ngicoka riu ningi makianjia ma procedure mangi koguo thiini wa India hindi ndiracokete ndaingirire theater maita 5 Ngai akanyingiria ngiumaga Ngai akanyingiria so they carried so many operations cia mugongo no idea yari na ngingo idea yari o ku reduce pain na matia achievire so ningi ngicoka na guku ngithie na mbere na kunywa ndawa so ngoretwo on treatment ngoretwo ngithio na mbere na tariu ona nindirerirwo ni gwika operation ningi ya ngingo so it has been a very tough journey ya ruo tondu ongoro kwi kindu ki challenge ni ruo tondu ona tiga kuruti ruo ruu at least ningihota ona guikara thi wheelchair ini no nginya wheelchair jikaraga 15 minutes gikinyo ndigwa mwaki mugongo mwaki koguo ngaikara ndina ruo ruingi muno rwa mwiri o ati na nie ndihota nginya kwigarura tondu koroti ruo ri ona kwigarura ha no hote kwigarura no tungitinda ha na inyu na turare nie ndingihota kwigarura uguo mwangura niguo ingiikara unless garurwo na garurwo ni andu eri mundu mona ndangihota kugarura koguo muturire uyu koretwo wi muturire murito no ni tha cia Ngai tu cinduragia na witikio ria ngoragwo naguo thiini wa Ngai ati ona ingikorwo njikarite miaka iyo yothe ni witikio ria ngoragwo naguo no nditwara ringi na ni njiwe Ngai tondu niguaga nyarituma nditware ringi koguo ngoretwo ngikihiurania na mathibitari na ti ndagitari umwe na ti ndagitari eri nyonaga consultants 5 koguo rugendo ru ti ruhuthu tondu o mundu aroka guthondeka undu tofauti o mundu mwena tofauti and how do you manage uhotete ku manage ate ndurathie wira ndigwiciria ni utuirie biashara ndigwiciria hiyo kiri na ciana ikiri nyandike mawira how do you manage manager ni undu wa tha cia Ngai but just by the grace of God otoria mandiko maigaga the just shall live by faith ni njikaraga na witikio tondu onogo gwadire ciana ci mawira tondu ona mwana ndikire tondu ndiakire muhiku koguo ni ndirayaga tu na Ngai ni ndihokaga Ngai na ndihokaga Ngai tondu Ngai niwe utumanaga agatuma andu ake makani support ni nduragio ni Ngai ni tondu ongoro ni uguo otoguo iga ndikire wira ndikire mundu njetagirira ati ni ari ndehera
mbeca mwico wa mweri kana ona muthenya wothe ni nduraga na witikio na gweterera Ngai na mwihoko ati umuthi ndaga rucio ni ngona no ti ati ndi na mwihoko ati ni ngani uri ndehera ni Ngai undehagira ni Ngai uhutagia andu tondu ongorwo ni nyumba ino ni kiria gukombora ongorwo ni kiria giothe kirakihutika riu ni ndona ndawa ngaiga ni wega taru ni nyathia thibitari nginya ngandikirwo ndawa no guthie thibitari no gustruggle to no nginya ndi kombora taxi na thie consultation dirihaga the wa 5,000 consultation ucoke wandikirwo ndawa ni nyuaga ndawa cia goro muno koguo no niguthie nigumanage guthie thibitari nyandikirwo ndawa njuke njikare na prescription to ni na mbeca cia kunywa cia kugura ndawa wandikirwo ndawa ugoka kana karatathi kauguo tondu ni na mbeca cia kugura riu ndahota kugura ringi ndahota kugura ringi ona ngoro ringi ona ringi ni nguraga ona ringi cia thiku ithatu nyandikirwo cia mweri no ni ngugura cia thiku ithatu at least thiku icio ithatu nywe ndawa riu haria ningi ndonera riu ningi ngagura tutungi riu uguo nduraga uguo na kwihoka Ngai ati gutiramakania kana kwina mbeca kana gutire tati Ngai ni aheaga mugoyo o rucini ndanywa ndawa kana ndaga ngera mwathani ni ndituragio ni ndawa ni we gunduragia koguo ndurite na witikio gutie kindu kingi kinduragia ni witikio thiini wa Ngai. Mwirori wa Kameme TV ndie kana hihi ni ureciria maica maria murimu waikirie Kariuki mundu erutagira mawira make mundu ekaga maundu make na ni ureiguira rugano rwa muturire uria akoretwo agitura rekei tu tucenjerie status ya muturire wake ithui twitagwa gikuyu ni kwendana na twarikanire tabarira-ini ino thina woka tukautua witu ithuothe tondu ndiuka rucio ngakorwo ngirekondi tabarira ino kwa kungi tondu tabarira ino ni nyue ndaheire icenjagie maica ma andu aitu na makanyitanagirira gikuyu tuturagio ni wendo rekei tuonanie umuthi kuma mithiire mirire menyuire mikomere etagirira muraika wa Ngai o kuria ariuma paybill number ya ona korwo tugu skip dinner umuthi kana rucio tu skip raji twabe turugame na paybill number yake ni 390,730 account andikaritwa ani kana wandike riaku nigetha agakuhoyagira na kirio kuhotithio ni Ngai rekei tucenjie struggle ya itumigia njuke ni kumenya ndiramenyire ati ni ara struggle ungienda kwaraniria na umumiririe umwikire hinya umucerere ni ukwira haria koragwo nigetha ukimuhoe nake we ungihota we ona ungiuma kuraihu tu uke nigetha uhoe nake wire Ngai ndukanacemanie no nduria wacemanirie na tondu ni umwikirite ruo-ini na thina-ini mwingi muno namba ya ya thimu ni 0722 24 26 91 0722 24 26 91 ndirenda wire mwiroreri wa Kameme TV kiugo kiria kumutigira kimwikirage hinya ni mwiroreri wa Kameme no ngwirire ati kuri na Ngai matu-ini na Ngai ni acenjagiria mundu muturire na ndukanemene ati tondu ni wagia na thina ndukaneiguire tha nie ndiendaga kwiguira tha ona ngoro rimwe ni nginyaga handu ngaigua ngoro yakwa ni kurituha indacothiriria ndaririkana muturire ndaturaga muturire utari wa gukorwo ndi independent no riu ndingihota ndirundu ingihota kwikira riu maundu maria mothe ungikorwo kigerera kwenda gukwira ati umenyage kuri na Ngai matu-ini na ndukanate mwihoko ndukanate kirigiriro ni tondu no muthi ongorwo ni kuru rucio ni gukagira na umenyage rucio rwaku ni rwega gukira muthenya wa umuthi na ndukanariganirwo ati undu wothe wikika muturire-ini waku uri na gitumi na gitumi kiu ni kia Ngai na maandiko matwiraga thiini wa Jeremia 29 and verse 11 ati Ngai ena mubango mwega iguru ria miturire itu koguo muturire waku moko-ini ma Ngai muturire waku wina mubango mwega wa Ngai wa kugacira koguo uikarage wihokete Ngai na ndukanorwo ni hinya na ndukanemene na ndukanate kioneki tondu Ngai ni aroka. Wow,
gikombe giki ni kia ruo gikombe giki ni kia maithori na gukinywira nginya ndikie nyumire ndi muhotani niruo rwimbo ruria Ann atuineire onari hatikaini no ahuthirite murimo wake kana thina wake gutura atwikirite hinya nginyagia nyimbo-ini ciake. Mwirori wa Kameme TV nindiramenya muthenya wa Jumamothi eno ngingiuka haha ningakwira maundu maria twikite na kurugama na Ann tondu niona ni ndina mwihoko no akarugama ringi tondu angikorwo we ena witikio ucio nie ndingirega kuga ati Ngai uria amucokeirie mugambo Ngai ucio nowe ucokagia maguru niwe wamumbire na niwe uwi haria ciega ciake cia mwiri igathikanirio. Werirwo muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio na ni gukombera akombagira Ngai uria urihanaga. Mwirori wa Kameme TV ni thengiu ni kwirorera rugano rwa Ann Kariuki muthenya wa umuthi na no guthie na mbere gikurehagira taratara na makinya maria Ann Kariuki arakinyukia agiethera mwiri wake ugaciru nigetha ruo rumweherere onginyagia muthenya wa rucio oro haha Kameme TV tuna papasi muvenya tugikwegeka tugacemania muthenya wa rucio no riri nie ngwenderea utuku mwega na utuku murathime wa Kameme TV ni tukwendete. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kupata hii